keha akanindera mathena moka barasieha anyitaga na moko gwake akangua na hakakera ya kaurokia wendo-inĩ wake mathena moka barasieha anyitaga na moko gwake akangua na moko kenda kaurokia wendo-inĩ wake hatanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe agatũma menye urũko mĩrimũ akamĩtunya ũhoti kĩeha akaminĩra hatanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe agatũma menye urũko mĩrimũ akamĩtunya ũhoti kĩeha akaminĩra mathena moka barasieha anyitaga na moko gwake akangua na moko kenda ya kaurokia wendo-inĩ wake mathena moka barasieha anyitaga na moko gwake akangua na moko kenda ya kaurokia wendo-inĩ wake remana ithũngũri-inĩ keheria kuma cikaro-inĩ ciacio na mĩtũngĩra nguaga nayo nĩrĩ hingwe kehera remana ithũngũri-inĩ keheria kuma cikaro-inĩ ciacio na mĩtũngĩra nguaga nayo nĩrĩ hingwe keheria mathena moka barasieha anyitaga na moko gwake akangua na moko kenda ya kaurokia wendo-inĩ wake mathena moka barasieha anyitaga na moko gwake akangua na moko kenda ya kaurokia wendo-inĩ wake Abba Father Abba Father Abba na ndamwĩtania njigua Abba Father Abba Father Ciake Ngai wako andĩmũgathĩrĩrie onarĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩtania njiguaga ngũheana ndeto ciake Ngai wako andĩmũgathĩrĩrie onarĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩtania njiguaga Mokaera,
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Murega rocini ndukigeithio cio murigaine no mwire karibu katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Greet your neighbor and say hi to him or her. Hallelujah. So nitokwanjiriria service ya muthenya wa umuthi, and we are going to go before the Lord with worship, and thereafter we are going to do our praises. Hallelujah. Koguo hariria ngoro yaku. Go before the Lord and worship his holy name. Hallelujah. Ne wagereira mwathani, ne wagereira mwathani, ne wagereira baba, ne wagereira mwathani, ne wagereira mwathani, ne wagereira
nikiri ya kwamba ni wewe Jehova, na kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetamalaki juu mbinguni na hata hapa ulimwenguni. Tunatambua ya kwamba ni wewe. Usinyamaze, usikae kimya. Enda mbele za Bwana, abudu na utukuze jina lake takatifu. Anastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa Jehova. We declare ni wewe my Father. Tunapora matono titwate wene wekai, wene weototoleti kumalia tuwakireveno. Never knew ourselves, oh God, but my Father, in you we find knowledge. In you, my Father, we find the truth, oh God. That's why we are worshiping you. That is why we are glorifying you, my Father. We bless you, Jesus. We bless you this morning. We declare that you are the one, my Father. I'm lifted up, my God. I'm lifted up, Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, my Father. Oh God, we bless you this morning. Oh, we declare that you live, my God. Jina lako Bwana limeinuliwa zaidi ya yote. Jina lako Bwana limetukuka zaidi ya yote. Thank you, God, nyono wawega waku. Onono kio wakulia tukinyagerera mbodenya. Orosine kainyoto iguwagerada. That is why we are worshiping you. That is why we are glorifying your holy name this morning. Umetukuka sana, umeheshimika sana. Ni asante Jehova. Oh God, we bless you. Oh God, we are thanking you this morning. Oh my Father. Oh, egaima hidamode. Oh wane doe. Weida komoromu no benyeto de iria ida konegera goroeno taigo gona ideru inano eni etetereira turome he wegai moment negeda toririkane maandiko makoro in the book of 2 Chronicles 7:14 maandiko mau maigaga ati andu akwa aria metanitio na ritwa riakwa mangejigua na mahere ningahonia bururi wao and I will restore them back to my favor. Hallelujah. I want this moment we go before the Lord and we dedicate our country to our God. Bururi uyo ne witu ithuothe, and if the country goes down we are all going to go down. The rich, the poor, we are all going down. So this Lord, this moment oya kanyaga kagai atuhete gweta bururi witu aria kiugo tukimwe mbere ya Ngai aya gokorwo ni ihoya ria kwetereire aya gokorwo ni kiugo gia kwetereire for him to heal our land, for him to heal our nation. We are waiting for his revival. As he is reviving our nation, as he is reviving us, let him revive the economy of our nation. Let him revive the spiritual leaders of our nation. We know that we've been given that responsibility to go before the Lord and cry before the Lord. And he has promised us that he's going to heal our nation. We know that, Lord, without you we are nothing. You are capable of doing anything minus us, oh Jehovah Father. But this moment
as church, my Father, we are raising a voice of repentance unto the rebel heart, oh God. We have sinned in our homes, we have sinned in church, we have sinned in society. But God, my Father, we know that you are merciful and you are faithful, oh God, to your word. And you says, my Father, your mercies triumph over every judgment, oh God. Do not judge our nation, my Father, through your wrath. But we are kneeling, Jehovah God, expecting you that you are going to heal our nation. And my Father, we know whenever you speak, every other speaker becomes a noisemaker. God, we say not to Mandamana, and then, my Father, we need these nations to progress economically. We need this nation to progress economically, Jehovah. Come, Lord, and heal our nation this morning. King of all glory, let your peace prevail. Let your peace prevail in every county of this nation, my Father. And we cover ourselves, Father, by the blood of Jesus Christ. And we say no more blood shed, Jehovah God. The one that was shed at Calvary is enough, my Father. And you are not shedding another one, Jehovah God, to heal our nation. But we raise our repentance voice unto you, oh God. Hear our prayer, Jehovah. Hear our humble prayer, my Father. Come and heal this land. Come and heal this land of Kenya, Jehovah God. We have nowhere to go. We don't have any other country that we can call home. But Jehovah, my Father, it is only this land that we know, my Father. So if this country goes down, my Father, we turn apart. We are all done. But we are declaring your peace, my Father. We are declaring your peace, my Father. We say not to every coup d'etat. We say not to every coup, my Father. There is not going to have a coup d'etat in our nation. God, my Father, we know everything that is born in prayer is sustained by prayer. Come and sustain this government that was born by church. Come and sustain this government that was born by church. We say no to every impunity, and we say no to every corruption. And may you bring down every corrupt leaders that is bringing every corrupt man as Jehovah God. Have your way, Jehovah. Have your way, my Father. Remember our president and the deputy, every county governors, Jehovah Father, the MCs, the senators, the women rep, Jehovah God, and the MPs, my Father. Let your integrity prevail in those houses, Jehovah Father. And we will bless you, Jehovah God, when we will see one country speaking one voice and embracing one God. We thank you and we worship you, Jehovah. For it is in the name of Jesus Christ we pray this humble prayer. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Country yetu ishaponywa. Praise God. Rugamai nigetha tugoshe Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wewe magegania. Magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wewe magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wewe magegania. Magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wewe magegania. We munene, Ngai. We munene wewe magegania. Magegania. We munene. We munene wewe magegania. Dagote, Dagote, Ngai. Dagote wewe magegania. Magegania. Dagote wewe magegania. Kwa bararia, Ngai. Kwabararia magegania. Kwabararia, kwabararia. Kwabararia wewe magegania. Ngai. Kwabararia wewe Oh, yes, magegania. Jesus. Kwabararia, kwabararia. Kwabararia wewe magegania. Baba ni ukenaga hĩndĩ kuoco nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba ni ukenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba ni ukenaga hĩndĩ kuoco nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba ni ukenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ekwanĩrĩra. Mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ekwanĩrĩra. Mũgambo atĩ nĩwe
magania ma Mwathani Andava cia Nina tumimete thutha Amae Koina muthenya wa mothe Mbere yaku Mumbi wa thina wa iguru Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Ningĩ makinya more marĩa ngĩ wa iria Nĩkũrĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake nĩwe wĩtagwo Miriamu Waire ndara mũthĩnjĩra Ngai Nĩrĩmbũrũrũngũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Nĩrĩmbũrũrũngũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Ndũkĩhũrĩre Ngai witũ Mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Inua Yesu inua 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 Bariki Yesu bariki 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 Shangwe na vigelegele Mũrũthi wa Juda ũkangora Mũrũthi wa Juda ũkangora Mũrũthi wa Juda ũkangora Ũkaũndathime Mũrũthi wa Juda ũkangora Mũrũthi wa Juda ũkangora Mũrũthi wa Juda ũkangora Ũkaũndathime na woka nĩngũkena ũkangora na woka nĩngũkena ũkangora na woka nĩngũkena ũkangora ũkaũndathime 1, 2, 3, 4 Hallelujah Amen Hallelujah Bwana Yesu asifiwe Twĩragwo kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩ twagoca githĩ tũtiagoca ithuĩ ona inyuĩ mũtĩigua nĩ twagoca rĩu rekei tũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ na mbere na service Mũthamaki mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na nĩ twarĩtĩĩa nĩ twarĩnyihĩria na twarĩkumia na twarĩambararia Mũthamaki mwega na twarĩkũrana ta rĩtwa rĩrĩa inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ tũkuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega manene na maũtugi Mũthamaki wa matu-inĩ Thank you Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku Mũthamaki wa matu-inĩ tigute andũ twĩke ũndũ ũngĩ Mũthamaki mwega othengia tũkũgoca na twarie kiugo gĩaku na tũkũhe mabataro maitũ Mũthamaki wa matu-inĩ na ũtuĩke wa gũtũtegera matũ maku na ũtuĩke wa gũtũhingĩria Mũthamaki mwega twakĩenda gwĩtherithia mbere-inĩ yaku na thakame ya mũrũguo Jesu na nĩguo Ngai wa kĩrĩkanĩro tũtuĩke agĩrĩru mbere-inĩ yaku tũgĩthiĩ kwambĩrĩria twahoya roho waku mũtheru atuĩke wa gũtawara thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mũthamaki mwega namo maroho mothe moru marĩa marehaga gĩthagathago hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere nĩmo twokĩrĩra na twakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu na twetĩkia amen mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi 6 mabuku maya merũ tũrũgame arĩa tũikaire thĩ
Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kuigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ-rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi 4 hau gatagatĩ. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ, ithe Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega, naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke-rĩ nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha na ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia macio maitũ. Nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no Mũrungu Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na kwaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ tũtũhĩrĩra mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha na tũhoera, na ndũgatũrĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku, nĩguo tũhote gũgũtungatagĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ wĩranĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ wĩranĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Rekei tũthomerwo ithomo. Bwana asifiwe. Ithomo rĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ. Athamaki wa kerĩ mũrango wa 6 mwari wa 1 nginya 7, page 451. 2 Kings chapter 6 from verse 1 to 7. Athamaki wa kerĩ mũrango wa 6 mwari wa 1 nginya wa 7. Njĩtagwo Kaigai, ndĩ mũhonoku no na rũciinĩ ũmũthĩ nĩnjetereire Jesũ na nĩarangenia. Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ, handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno. Twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jordan tũgatue o mũndũ mũtĩ wakuo, tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩ, thiĩi. Nake mũndũ ũmwe agĩkiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ndungata ciaku. Agĩcokia atĩrĩ,
nĩ ngũthiĩ. Tondũ ũcio agĩgĩthiĩ nao makinya Jordan magĩtema mĩtĩ. No rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, "Ũĩ, mwathi wakwa, riuma rĩa kũgwatanio." Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ, "Rĩagwa ha?" Agĩkĩmuonia harĩa ho. Nake agĩtua gathanju agĩgaikia hau maĩ-inĩ thĩinĩ. Narĩo ithanwa rĩu rĩkĩrera. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Kĩrĩoere." Agĩtambũrũkia guoko akĩrĩoya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũkũrũgama na igũrũ tũgoce Mwathani na rwĩmbo tũtongoretio nĩ kwaya 72. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. Ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni igĩkũgoca. Irĩma-inĩ kenagia maitho mũno, na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba, kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire atũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, ngatũũra ngumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Rekei tũrũgamĩte oro ũguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbũrĩre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo tũrorete mũtharaba. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbo igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akenyerirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacĩrithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na nĩngetĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na ikare nawe. rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rũciũ cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thĩĩra na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũigue ithomo rĩa o mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩ mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi namba 474 page 474. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kanana hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai witũ, o we ithe witũ wa tene na tene, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. We nĩonire mabataro ma andũ arĩa othe mamũrũmĩrĩire na akĩmaiguĩra tha, na nĩ ũndũ wa ũtugi wake mũingĩ akĩmahingĩria mabataro mao. Twahoya wonanie tha ciaku kũrĩ arĩa othe megũgũcaria ũmũthĩ, na ũmahingĩrie mabataro mao kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Amen. Amen. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Karatathi 32, page 32, article 24. Ngai mwene hinya wothe Nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya taguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa mamũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Rekei tũcoke na thutha tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Hau page 31, article 23. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũtũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhooto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũire ngoro-inĩ citũ, na ũtũre mĩtũrĩre itũ ũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩri ndakaigai nĩ ũkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri na thirikari. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũigĩte kuo ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩ ũtũmĩte tũkorwo ho nginya mahinda maya. Twagũkumia na twakwambararia nĩ ũndũ wa president ũrĩa ũtũhete na mũnyinyi wake, na twamaneana moko-inĩ maku, nĩgetha Mwathani magĩtwatha ona arĩa othe mareheaga ũtongoria. Mwathani ithe witũ ũmathamakĩre ngoro-inĩ ciao, na Mwathani ũreke maũndũ marĩa mothe marĩkaga matuĩkage ma kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ twaneana maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na twahumbĩra bũrũri ũyũ na thakame ya Jesũ Kristo. Hinya waku Mwathani ũrothamaka igũrũ ya bũrũri ũyũ Mwathani, ũthamakĩre andũ arĩa akũrũ, ũthamakĩre andũ arĩa nyinyi Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na ũcage kũheana thayũ waku. Maroho ma kũharagania bũrũri ũyũ Mwathani nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maroho ma kũrehe mbara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na Mwathani twahumbĩra bũrũri na thakame ya Jesũ Kristo. Hinya waku ũroikarania na andũ aku, na Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, arĩa othe Mwathani ũrĩheaga ũtongoria, ũmaheage wega waku wa igũrũ, na hinya ũrĩa ũrĩmaheaga Mwathani ithe witũ ũmateithie kũũhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo ona ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.
Linda Ken tutongorie na ihoya riu ria kanitha. Tuhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abicobu aitũ, atungatĩri na arĩa othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩo. Amen. Amen. Rekei ithuothe tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩtũthiĩte o wega, nĩtwarĩkia session ĩyo ya mahoya. Rĩu nĩngwenda gwĩta itũũra nĩ Gathangari moke magoce Mwathani na rwĩmbo. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, ngĩrathimwo rĩrĩa manjĩrire, ngĩrathimwo rĩrĩa manjĩrire, ngĩrathimwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gathangari ruhe.
Urira igathangari ruhi rwega. Na nĩ mũrona ũrĩa marĩ aingĩ. Mahinda maya kwaya nĩ ngũmahe magoce Mwathani na rwĩmbo. Hedena riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na kũnyua na ngoro-inĩ tiguo, gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega. Ukubatoraga guoko kwaku Mwathani.
Thank you muno kwaya itu. Mahinda maya nĩ ngwĩta mũndũ wĩna birthday kana anniversary. Birthdays, anniversaries. Kwaya tuhe rwĩmbo twambe turehe tithe. Mwathani wakwa ni Ebeneza, uguo ni kuga uginyite, ti hinya kana uhoti wakwa, ni mwathi wakwa uginyithĩtie, korwo ni hinya wakwa mwene, ingĩkinya uginyite, ĩndĩ Mwathani ni Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, nĩikũrũko-inĩ ndanaikũrũka, korwo nĩ irĩma ndanahaica, mathĩna maingĩ ndanamĩrĩria, tondũ Mwathani nĩ Ebeneza, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, mũrũ na mwarĩ taririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre, ĩra Mwathani nĩ Ebeneza, na ndarĩ hĩndĩ ataga gũteithia, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Rekei tũhoe twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Thengiũ Mwathani tondũ nĩwe waragĩria andũ aku Mwathani ũkamateithia kũhingia maũndũ marĩa wĩranĩire. Oya ndungata ici ciaku moko-inĩ maku, aya marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega na kũmatungatĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire mũthamaki mwega. Mahe wega waku wa igũrũ maũndũ-inĩ mao mothe, ithe witũ wa matu-inĩ, ũikaranagie nao no mamenyagĩrĩre makiumagara na magĩcoka, bamĩrĩ ciao cirathime na ũndũ wothe marĩkaga na moko mao, Mwathani ũkamarathimaga. Twakĩneana moko-inĩ maku ũtũmenyere na ũtwĩke wega, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka, Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Birthdays and anniversaries. Oneka ta hatarĩ gũtirĩ mũndũ waciarirwo mweri ũyũ kana wiki ĩyo yathira, o kwarĩ kwa heho nĩguo ndĩrerwo, nĩkĩo gũtarĩ ũndũ wathire na mbere. Bwana asifiwe. Mahinda maya nĩ ngwenda kũhe chair lady wa Matha agwete kaũndũ, nĩ ngwendaga kũhe nginya chair lady wa Gĩtuamba, chairman wa Gĩtuamba na ndiramuona. After chair lady wa Mothers, chairman wa Gĩtuamba nĩ ekwaria. Mũrĩega kanitha, Mwathani agocwo. Ndirĩ na maũndũ maingĩ no kũmũririkania talent week itũ ĩ hakuhĩ ya Mothers, tũkambĩrĩria Jumatatũ ĩrĩa ĩngĩ tũrĩkĩrĩrie Sunday. Rĩu niĩ no kũmwĩhoya mũthenya ũcio wa mweri 4 mũkandirikana tafadhali. Atumia twĩna karĩko na inyuĩ athuri please mũtikanadekie, mũkanyitĩrĩra. Na andũ arĩa nao makoragwo diaspora mangĩenda gũtũtũmĩra kĩndũ nĩ tũgakĩamũkĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Chairman wa Gĩtuamba.
Muriega Mwathani agocwo niĩ ndĩraigua mũraigua ngĩrwo ciamani wa Gĩtuamba kiumia twarĩ na inyuĩ haha korwo no mũririkane na tũgĩka maũndũ maigana ũna, maũndũ mega, maũndũ makenirie meciria makwa na ngoro yakwa na magĩkenia kinya ona kanitha yothe. Muriega he mũtumia wa Kabuthia kana nyina wa Mũhu he kĩndũ enakĩo na nĩ wega ngĩamũkĩra kĩndũ kĩu, na ndĩ rungu rwa ũtongoria wa kanitha twĩna mũthuri mũrata witũ mũno wĩtagwo Kariũki wa Ng'ong'oi, na no ndĩmwĩte ona akĩhota hingũhe ciringi ĩmwe kana ciringi igĩrĩ akĩgeithagia kanitha. Kariũki please ũka wa Ng'ong'oi. Esther Waithathu wa Rũthĩrũ ciringi ĩmwe na ĩmwe ciringi 5,000. Asante sana. Okay, Penina wa Njogu ciringi ĩmwe na ĩmwe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 4,000. Asante sana. He andũ matokire hĩndĩ ĩyo ndagĩka ĩmwe nĩngũkũnengera kamero. He andũ matokire na nĩngwenda kuoya indo ciao please. Angĩkorwo wa Gĩtuamba kana wa kanitha ũyũ kana ũkĩte gũcera na wĩna kĩndũ ũngĩenda gũikĩria itũra rĩa Gĩtuamba please no ũtũhe. Rehi kĩndũ ona 200 ti moru ona 100 rehi kĩndũ matongoretio nĩ mũtari wa mbeca rehi 200 mbeca itirĩ irakinya 10,000 ngaga mwarimũ please thitha wa Mbũi mbeca itirĩ irakinya 10,000 hei kanyamũ kanini ona nĩ ũkũhe kanyamũ. Haya, thank you muno. Ciringi 200. Thank you tu ciringi 10,000. Asante sana. Kahoro tarake kĩndũ. Niĩ ndiũ kĩrĩa gĩtũmaga ndinde ngĩona kahoro hĩndĩ ciothe. Mũririkanaga hĩndĩ ciothe. Ũrĩa ũkuona nyina wa Werũ mũmwĩre ndamũhe ciringi 200. Thank you muno ng'ang'a. 500 twaheo nĩ Kabuthia wa Mũhu. Asante sana. Itira kinya 10,000. Wasidirehe. Iginyu. Pesa itari ra kinya 10,000. Thank you muno baba, uyu murata wakwa muno ciringi 200. Thank you muno. Uyu muthuri murata wakwa wa rika rĩakwa ciringi 500. Asante sana. Thank you muno. Ucio nĩ Njoroge wa Baca ciringi 200. Thank you muno. Ndikũmũhatĩka muno. Muri abata Ngai amwende na amũtũrie. Ene muona ngera kũhinga ũhoro na mbeca cirio mĩhuko no andũ marĩa maigua makoro maigua matikora tũhĩtũka matũra macio mangĩ no ningĩ tũrĩ o thutha no tũkũmũkinyĩra arĩa me mbere. Thank you muno. Kariũki karibu sana. Ndamugeithia kanitha mũrĩega. Ndamugeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩega na rĩtheru rĩa Jesu Kristo. Ndĩ mũgeni ũmũthĩ no ndirĩ mũgeni tondũ gũkũ nĩguo kanitha witũ. Ona ĩkorwo nĩ rĩo rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ gũthoma tondũ ndoimĩte gũkũ nĩndoigĩte ndĩ twathomagĩra natharĩ na ndarĩ mwe wa mabundi marĩa makaga kanitha ĩno nĩ ndikandarigĩrĩirie haha na ũmwe witũ wahurũkire ithe wa Kahoro nĩ wakoragwo gũka gũtũrũgamĩrĩra na nĩtwagagia na nginya kĩmwe ndĩrathiĩ nake nĩbicira wega mũno. Rĩu nĩkĩo rĩrĩa ngũcoka goka ngaria nĩngena mũno makĩria tondũ wa kũmekora Ngai andutĩte. Ndĩtwa toguo mwerũ nĩ Kariki wa Ng'ong'oi na thĩinĩ wa Facebook ndĩtaga mũhunjia Kariki wa Ng'ong'oi kana YouTube ngeta Peter Ng'ong'oi. Na nĩ thengio mũno kũrĩ mũndũ wothe wĩtĩkagĩra kũniraikĩra. Tũreke gweta kaũndũ kanini. He mũtumia warĩ na kana karĩragĩra indo ciothe. O harĩa gathiĩ kona mũbira gakarĩrĩra. Ona baruni akarĩrĩra. Ona gatori akarĩrĩra. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma mwana waku arĩrĩre nĩ kara gaka. Ũrĩa ũgwĩka gatinie gaka kara gatinie kehere. Tondũ nĩ karatũma mwana wa gũthĩnie mũno na gũtinda akĩrĩra. Akĩnjia twagatirĩ ndarĩrĩra nĩ atiga kũrĩa ndarĩrĩraga. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kara gaka hinya harĩa kũniraikĩra rĩ, Ngai twakarathime. Na gatũre kaigutĩte wĩra ũcio mwega tondũ nĩtũkena rĩrĩa mũndũ ona nĩ araikĩrwo nĩ harĩ comment na he kaũndũ woiga. Na nĩ hunjagia thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa mũtambo
na thini wa kanitha ũrĩa thoma wĩtagwo St Mary nĩ handũ hetagwo Woodstock Cape Town na ngoragwo ndĩrĩ gũkũ mwĩtagwo rĩ leader nĩ ndĩramũrora last year ndĩratuĩka kũrĩa twĩtaga lay minister ndĩramũrora last year ndĩratuĩka lay minister na ndĩracokia kũrĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũkinya desire yakwa na meriria magatuĩka nĩ amakinyanĩria ndungatĩte kuma kĩbĩcĩkũ nĩ mũkũrikana tũrakwaya-inĩ youth-inĩ tũtũrĩte mũna Stephen kanitha-inĩ kĩbĩcĩkũ no rĩrĩa guokire gũkũ Ngai Saitani nĩ anjiyĩte akanjeheria ndiahotire gũkorwo ndacoka kanitha ũyũ wega na nĩguo ndathire no harĩa ndahonokeire rĩa kerĩ tondũ ndahonokete rĩa mbere Saitani ũgakĩnjia hau ndiendaga kũhitha no rĩrĩa ndahonokire rĩa kerĩ ngĩhingũra mĩrango ya kuma gũkũ ngĩthiĩ bũrũri wa South Africa na nĩ ngenaga mũno he ũmwe witũ ũrahĩte akahĩra nyũmba agathira mwĩrĩ wothe biũ arahanaga ninja thibitarĩ ahohetwo akahana ninja na rĩrĩa ndĩoimire ndege ya airport Jomo Kenyatta rĩrĩa Ngai atĩ nĩ thengiũ mũno tondũ niĩ wanginyia ndĩ mwega ndĩ mũgima na ndĩ muoyo mainũkagio aingĩ mekago-inĩ na angĩ matarĩ ciĩga no ũmũthĩ Ngai andehete gwitũ ndĩ mwega na ndĩ mũke ndĩrokire gũcera tu rĩa mbere ndokĩte mathiko ma mami rĩa kerĩ tũgĩũka maũndũ ma mũgũnda rĩrĩ njũkĩte gũcera kuona gwaku nĩ gũka gũcera rita rĩrĩ ndĩ mũkenu mũno na njĩũrio nĩ ũhoro mwega mũno wa Ngai ũndũ wa kerĩ nĩ mũtungatĩri ndĩrata atarĩ kuo nĩ rũmagĩra rĩrĩa mũreka atĩ mĩtambo-inĩ nũmagĩrĩra na kũigua nĩ aretanĩte rĩtana rĩu ndikĩũĩ nĩ gũkenenga rĩtana rĩake nĩ ndoigĩte cia mũtungatĩri hĩndĩ aretanĩte nĩ ndonete mũtambo-inĩ mũtungatĩri gĩtaikĩrĩrio kĩndũ iua rĩrĩa ndoka Karanja nĩ andikanĩtie my brother gĩkĩmatoro ndĩroka rĩ reke ngokoro rĩmwe ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwako na wa mwako itanengera chairman wa mwako kĩndũ njugi atĩrĩrĩ he mũthuri ũmwe he mũtungatĩri ũmwe watungataga kanitha na atungataga kanitha karĩ kanini mũno kanitha ũgĩkinya handũ ũkĩingĩ handũ biũ members makĩingĩha kana ndĩkĩmete customers ake no agĩkinya handũ akĩmera atĩ nĩenda makona handũ hanene handandũku nĩguo mahote gũtungata wega rĩu mathondekire emeria atĩrĩrĩ tũkũruta wĩra ũyũ na wĩra wa moko maitũ rĩu nĩ kwathi o kiumia macemania makahotha mawĩta wĩra wa moko mao no mũthuri ũmwe nĩ areganĩte na ũhoro ũcio biũ na ndahothaga mũrata akamwĩra atĩrĩrĩ tũthiti ũmwarikana mũthĩ twĩna mũhothi wa gwaka kanitha ĩrĩ no ndiĩ na kĩndũ ũmũthĩ na nĩ mũthuri atwaikarĩte wega mũno rĩu magĩthima o ũguo nginya mũthenya ũgĩkinya gwĩtuĩka atĩ kiumia kĩngĩ tũgũka-rĩ nĩkĩo makaingĩra kanitha ũrĩa marakire mwerũ nĩguo makenerere wĩra wa moko mao nake mũthuri wa tũra aringagĩria mwenzake-rĩ mũthenya wakinya-rĩ nĩ mekire kaũndũ unique mũthenya ũcio matiĩkire maikagĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ metĩranĩrĩre othe nja mũtungatĩri ũgakĩhoya hau nja gwĩcoka tuĩka maingĩre makenere wĩra wa moko mao na mũthuri weraga mwenzake atĩ moke kanitha-rĩ arũgamire mũrango-inĩ ang'athĩtie ũru mũno agĩeta andũ maingĩre makĩranaga makere wĩra wa moko mao rĩrĩa waregire kũruta kĩndũ-rĩ amũnyitire haha ũguo akĩmũraingĩra gũkũ ũkene nĩkĩ ithuĩ tũrakene wĩra wa moko maitũ akĩmũgũtha rũhati akĩmũikania na nja akĩmera twaimba ũthiĩ ũgakene wĩra wa moko maku na kũu no tũraingĩra andũ makaga atĩa marutire wĩra wa moko mao magĩkena rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩ mwaka ũyũ wĩ haha-rĩ chairman ndakanangirie gwĩka atĩa kũingĩra ũguo nĩguo wĩra wa moko makwa ũyũ rĩu kĩgakĩoneka njingagĩrĩra na njingagĩrĩre na ũrũme tondũ hena wĩra wa moko makwa thengiũ mũno na ndamũhoya piũ mwĩtĩkĩre mũnigicagĩre kaũndũ YouTube-inĩ thengiũ. Thank you very much. Ici nĩ ciendaga gũtarwo mũthuri ũcio akĩrĩ witũ nĩ brother ya Karanja ũguo akiuga nĩ atũrehere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 cia mwaka ũyũ wĩ haha thutha tũrokire gũkũ rũcinĩ na ikĩo mũtungatĩri ndakĩrĩ kuo na vice chairman onake church warden nake ndakĩrĩ kuo makĩrĩ ũtungata ũtiganĩte tũrokire gũkũ rũcinĩ nĩ ũndũ wa mwaka ũcio na maũndũ gũgĩcira na marĩa tũgĩcirire ndigĩkĩmwĩra maũndũ ma mũtungatĩri matigĩtahagio nĩ agakĩmwĩra Sunday niĩ no kũmwĩra harĩa tũkinyĩte nĩ tũthiĩte wega
mwako andũ arĩa matagĩceraga nĩ muonire nĩ twagĩkĩrire nĩ chata twakorogeire ngoroba ya mũico, na rĩu twĩ ũhoro ũcio wa kũgita hau igũrũ na tũkĩiyũrie gũkũ ngĩ. Matirisha onamo nĩ tũgĩcirĩtie ũhoro wamo, mĩrango nayo ona ũhoro wa plaster. Maũndũ macio mothe nĩ mwakĩheo kiumia mũtungatĩri agĩũka. Thank you very much. Ici nĩ 10,000 cia mwako itigũgĩtukana, ti cia hau. Ici ũnjigĩre harĩa tũkĩigaga ka tũnengere kĩbara. Nĩ moko mega, nĩ mũkũhoera. Thank you very much. Thank you muno. Karibu Kariuki na asanti sana. Na ndũgakĩgirio kũigĩra nyũmba nĩ wetetera. Nake chairman witũ wa Gĩtuamba, ndiĩ kana nĩ mũrona ũrĩa aracaina. Mbere ĩyo arakoragwo e mũthitu, ararĩ na stress, no rĩu aroneka e mũthaka acanjamũkĩte tondũ nĩ gwathire wega, na Ngai witũ atũrathime ithuothe, na mũgĩkũyũ oigire wĩra no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Nyũmba githĩ ndĩrĩkire? Nĩ kũrĩka na twĩke maũndũ mangĩ maingĩ nĩ tondũ wa Ngai. Mahinda maya nĩ ngwenda tũheo notices. Mwathani agocwo kanitha, mũrĩega, na niĩ ndĩ mwega, na ngoro yakwa nĩ njega ĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ngũria korwo wĩ mũgeni kana ndũmenyerete gũthoma na ithuĩ kaingĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũkũnyitie ũgeni. Kariuki onawe no ũrũgame, tũtikwĩrĩga na no tũkene tũgĩkũinĩra, na twĩna mũgeni ũngĩ harĩa kwaya. Twamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ muto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimwo. Mwĩigue mwĩ kwanyu, mwĩke ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ Jesũ. Ũrogocwo, ũrokumio, nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ Jesũ. Ũrogocwo, nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ Jesũ. Ũrogocwo, ũrokumio, nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ. Thank you. Mwacoka kũrĩa mũthomaga, mũgatwara ngeithi citũ, na nĩ twakena nĩ tondũ wa gũthoma na ithuĩ. Njĩtagwo Grace wa Thairũ, nĩ tondũ wa ageni acio. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ: services cia wiki ĩno tũrorete, 1 hour with God, nĩ ĩgakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen magathoma gũkũ Wednesday thaa 3, nao Mothers Union tũgathoma gũkũ Wednesday thaa 5, na mũtithie hanini, tũtithie hanini atumia othe thutha wa service. Nĩ twerwo nĩ Mother, nĩ chair lady wa Mother ũhoro wa harambĩ, na nĩ matũtũmĩire kandi thaka mũno ĩ haha, akristiano othe. Kikuyu service tũkamanyitĩrĩra kana tũkanyitĩrĩra atumia mũthenya ũcio wa mweri 4 wa August. Nayo Kayo nĩ ratũmenyithia atĩ ona Vika nĩ magakorwo na fellowship kũrĩa Karura mũthenya wa Sunday mweri 28 thutha wa service, na nĩ maroria aciari na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũrĩhĩra ciana cianyu, na nĩgetha magakorwo marĩ aingĩ. Marĩhi nĩ ciringi 400 gũthiĩ kũu Karura na gũcoka. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Kuma gwĩ chairman nĩwe Kennedy Kamau. Evangelist witũ nĩ atũgeithĩtie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na akoiga nĩ ekwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ aciari arĩa maramũhete ciana acithomithie kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko. Akoiga ũhoro ũcio nĩ ũragĩrĩire na ũragacĩra mũthenya wa ira, nĩ tũrarĩ na mahinda mega mũno, na akoiga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Aciari a ciana icio Ng'ang'a nĩ ararutĩte wĩra mũnene nĩ tondũ nĩ marahĩtũkire. Rekei kanitha tũhũrĩre Ng'ang'a rũhĩ nĩ tondũ wa kũruta ciana
Uhoro wa kuruta ciana ti muhuthu, especially age iyo arutanaga kirathi. Age iyo ti huthu, koguo Ng'ang'a congratulations ni tondu wa wira mwega. Kabete Organic Farmers na Agricultural Kenya Organic Agricultural Network ni mamenyithitie arimi othe organic farmers ni gugakorwo na free training Monday mweri 29 wa mugwanja, kuma Monday mweri 29 nginya Friday mweri 28 thikũ ithano kuria Bishop Kariuki Training Center wa Ngigĩ, na o muthenya training iyo yambagia rucinĩ thaa 3 nginya thaa 7, na makoiga he maundu maingi muno makarutwo arimi acio a organic, na results ni more harvest more money. Handũ-inĩ ha gĩkundi kĩu nĩ Kĩmani Kĩbiko. Ithuĩ family ya Salome Njeri wa Werũ tukwenda kumumenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Jeremia Mwaura wa St Paul's Mother Church Kabete. Aratana family maracemania kwao mũciĩ muthenya Pamoja Gardens Dogoro. Nĩguo gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kũrĩa St Paul's Mother Church thaa 9. Monday nĩguo gũgakorwo na memorial service kwao mũciĩ thaa 10:30, na thutha ũcio gũkorwo na candle lighting. Mathiko nĩ muthenya wa mweri 23rd mweri wa mugwanja kũrĩa Njabi-inĩ. Mahoya manyu na wĩrutĩri wanyu nĩ mekũkenera mũno. Ithuĩ committee na family ya Francis Junge nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Francis Junge Thairũ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Mwĩmuto. Kĩonekanire Monday mweri 15 mweri wa mugwanja. Ararĩ mũmemba wa ũtheri number 442. Family nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ Njatha-inĩ Mwĩmuto. Francis Junge akahurũkio muthenya wa Tuesday mweri 23 mweri ũyũ gwake mũciĩ Njatha-inĩ Mwĩmuto. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Handũ-inĩ ha committee ĩyo nĩ chairman. Nĩ tũkũmenyia gĩkuũ kĩa James Mũgane Jojo kana Kamuna kĩrĩa kĩonekire muthenya wa Wednesday mweri 17 mweri ũyũ. Mahoya marakorwo gwake mũciĩ Mararo Village hakuhĩ na gĩthĩi gĩa kahũa o muthenya kwambĩrĩria thaa 10. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ muthenya wa Thursday mweri 25 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩguo gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ, na nĩ tuorio na gĩtĩo tũnyitanĩre nao. Handũ-inĩ ha family nĩ Newton Jojo. Itanarĩkia chairman wa Kama nĩ aroria athuri matithie thutha wa service. Thank you. God bless you. Thank you secretary nĩ ũndũ wa gũtũthomera notices wega. Mahinda maya nĩ ngwenda tũkaribishe mũhunjia witũ tuheo rwĩmbo nĩ kwaya. Karibu sana mũhunjia witũ Eunice Grace Mugai. Ngai agũteithie agĩtũhe kiugo. Ũjarahũre Mwathani, ũjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũjarahũre Mwathani, ũjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera ndore kĩndũ kahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera ndore kĩndũ kahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Marĩ wa Ithe witũ gũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũriũ na ndũrĩ mũhoro, ĩkanga ũriũhe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ,
nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Mwathani agocwo. Kei tuikare thĩ. Amaretwa njĩtagwo Grace Wanjikũ wa Mũngai, na nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ngagatha rĩtwa rĩake nĩ tondũ wa hau nginyĩte, tiga nĩwe ingĩkinyĩte hau nginyĩte, na ngacokeria mũtungatĩri ngatho ona timu yake na athuri a kanitha nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka tũgayane kiugo kĩa Ngai na inyuĩ, nĩ tondũ to nginyagia Mwathani agocwo. Ũguo ndagweta Wanjikũ wa Mũngai, mũthuri wakwa gũkũ, koguo no eguo kwageithanie kana gĩa kaũndũ nĩgetha arĩa matamũĩ makĩmũmenye. No mũthĩ ndĩna mũnyaka nĩ gũkorwo ndĩna athuri erĩ, ũcio ũngĩ nake arũgame ageithanie, gwĩciria nĩ eyũĩ. Nĩ surprise mũno nĩ tondũ nĩ warika rĩa ithe wa werũ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Rekei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. O rĩngĩ Mwathani twoka mbere yaku Jehova Ngai, tũgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũiga nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa tũgamanirie thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na nĩgetha tũgayane kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha ũtũrĩithie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ithuĩ nĩ ithuĩ warĩire metha Mwathani mwega Ngai, nĩgetha tũhote kũrĩanĩra nawe Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Twakĩneana moko-inĩ maku Baba, tũkĩgatha rĩtwa rĩaku Ngai, ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na no tũgũkena na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Baba. Yesu Kristo ndangi ndacokia ngatho. Mwathani agocwo. Nĩ tũthomeirwo wega thĩinĩ wa ithomo rĩu twathomerwo thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ, na tũkagatha Ngai, na nĩgetha tũtikambe kuma thimu ya Julai tũraria ũhoro wa nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na suffering, kana nĩkĩ gĩtũmaga tũthĩnĩke. Mwathani agocwo. Niĩ ngĩyũria ũhoro wa gũkorwo tũgĩthĩnĩka nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha tũkuhĩrĩrie Ngai. Mwathani agocwo. Maita mangĩ nĩ tũthĩnĩkaga nĩgetha tũkuhĩrĩrie Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa tũikarĩte handũ, twĩ handũ comfortable, kana ũkaigua handũ hau nĩ ũiganĩire, no ngongĩririkana kũhoya Ngai. No rĩrĩa twagerio na magerio, no aigua nĩ maritũ mũno, ũkaririkana gwĩka atĩa? Kũhoya Ngai. Nĩkĩo rĩmwe magerio matũkoraga na magoka na hinya mũno. Mwathani agocwo. Na ningĩ rĩa kerĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ tũkuhagĩrĩria Ngai nĩgetha wĩtĩkio witũ ũtuĩke wa kũrũma. Mwathani agocwo. Nĩgetha wĩtĩkio witũ ũgĩke atĩa? Ũtuĩke wa kũrũma, na nĩgetha tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire na ũrĩa Ngai atũhotanire. Mwathani agocwo. Ningĩ rĩa gatatũ ngona atĩrĩrĩ, atĩ twendaga rĩmwe tũgĩa na suffering kana gũthĩnĩka nĩgetha tũgĩe na testimony. Mwathani agocwo. Nĩgetha ũgĩe na kĩ? Na testimony, atĩ he ũndũ ũrĩrũgamia. Mwathani agocwo. Na uge tiga nĩ Ngai ũgwĩkĩire, ndũngĩkinyĩte handũ harĩkũ. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na testimony yake. Mwathani agocwo. Harĩ o harĩa Ngai akũrutĩte. Mwathani agocwo. Na harĩ o harĩa Ngai akũrutĩte handũ hariku mũno, koguo nĩ ũkũgĩa na testimony kana ũira atĩ Ngai nĩ ekagĩra mũndũ, ona nĩ ũkũhota kũmwĩrĩria kĩ ũcio ũngĩ, nĩ tondũ wĩna ũira Ngai nĩ ekĩte atĩa? Nĩ agwĩkĩire. Mwathani agocwo. Ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha tũcokere kũrĩa tũtete njĩra. Mwathani agocwo. Nĩgetha tũcoke kĩ? Harĩa tumĩte njĩra watho-inĩ wa Ngai, kana harĩa tumĩte njĩra tũkaga gwĩka atĩa? Tũkaga gũtungata Ngai. Mwathani agocwo. Na tweka maũndũ macio mothe rĩ, Ngai agatũririkana na agatũhotanĩra. Mwathani agocwo. Tũtitũraga o mathĩna-inĩ. Mwathani agocwo. No gũgĩtũraga o hau, ona mũndũ aiga atĩrĩrĩ, atĩ ndũngĩgwa ũtinde o hau ndoro-inĩ. Mwathani agocwo. Ũkagĩra ũkeribariba na ũgeka atĩa? Na ũgathiĩ na mbere nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Na tũkĩrora ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrarora ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Wĩtĩkio waku ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani agocwo. Haha nĩ harĩ ndungata cia Ngai na matwaranaga na Elisha. Mwathani agocwo. Nao makiuga atĩrĩrĩ, nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha atĩrĩrĩ,
handu haha tuikarite mbere yaku ni hatuhinyiriirie muno. Mwathani agocwo. Ati handu haha tuikarite mbere yake ni hekite atia? Ni hanyihite. Mwathani agocwo. Na ni tukwenda tuharamie. Mwathani agocwo. Na ni tukwenda twike atia? Tuharamie nigetha tuhote guthi na mbere. Mwathani agocwo. Na makirana atiriri, twaguthaitha ureke tuthie Jorodani tugatue muti, tugatue o mundu muti kuo. Mwathani agocwo. Tuthi tugeke atia? Tugatue muti kundu kuu. Mwathani agocwo. Haha tutikurora horo wa miti. Mwathani agocwo. Na tutikurora horo wa guthi ati Jorodani. Mwathani agocwo. No ni atiriri, ni maundu mariku makuhinyiriirie. Mwathani agocwo. Ni mariku urona makuhinyiriirie ugaikara handu hamwe no kona tote kumira. Mwathani agocwo. Ria mbere ri ni atiriri, he handu tuhinyiririkiire kwaga kuhoya Ngai. Mwathani agocwo. He handu tuthiete thi wa mahoya. Mwathani agocwo. Ni maita maigana uhoyaga, ni maita maigana witaga Ngai. Mwathani agocwo. Na nigetha oke akuhotanire. Mwathani agocwo. Ni tondu ni uhinyiririkiire ni maundu maria uragerera, ni maundu maria uragerera maritu, no ni maita maigana uhinyiriirie thiini wa kwaga kuhoya Ngai. Mwathani agocwo. Ibuku ria Ngai rigatwira atiriri, nake mundu twaguthaitha ureke tuthie Jorodani tugatue miti kuo. Nake agicokia atiri, thiei. Mwathani agocwo. Na agicokia akiuga atiriri, thiei, ni tondu we nionire ni mani mareka atia? Ni marathinika. Nake mundu umwe agikiuga atiri, ndaguthaitha witikire gutwarana na ithui. Mwathani agocwo. Ndaguthaitha wiki atia? Witikire gutwarana na ithui. Ithui tandu ni tumaga njira ya Ngai. Mwathani agocwo. Na ni twikaga maundu maria marona matari mega ni Jehova. Mwathani agocwo. O mundu ni we wiyui kuria akoragwo oimite nje ya Ngai. No ndungata ici ri citietikirire guthie gutua miti, citari na Elisha. Mwathani agocwo. Ni tondu ni monaga makinya metwara no marigwa. Mwathani agocwo. Matingihota gukinyanira kiugo-ini kia Ngai. Mwathani agocwo. Na ithuĩ rĩrĩa twoima njĩra ya Ngai ri tutire hindi turihota gwika atia? Gukinyanira kiugo-ini kia Ngai. Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi ri ngikuria na ngiyuria ri utwaranaga nau. Mwathani agocwo. Utwaranaga nau. Riria wahinyiririka witaga u. Riria wona mathina ri witaga u. Mwathani agocwo. Ni uri mundu uria utwaranaga nake. Mwathani agocwo. Na nigetha atuike wa guguteithia, na nigetha atuike wa gukuhotanira. Riria wakinya na hau mbere njira ya tura ri witaga u kana utwaranaga na. Mwathani agocwo. Ndungata ici ciatwaranire na Elisha ni tondu ari ndungata ya Ngai na ni mamenyaga no ari kinyanira. Mwathani agocwo. No riria ithuĩ twathie twaima njira ya Ngai ri niguo maundu mokaga mageka atia? Magatuhotereria. Mwathani agocwo. No kona tote gukinyanira. Ibuku ria Ngai rigatwira atiriri, nake mundu umwe aikiuga atiri, ndaguthaitha witikire gutwarana na ithuĩ ndungata ciaku. Agicokia atiri ati ni nguthi. Tondu ucio agigithie nao magitua nao makikinya Jorodani magitema miti. Mwathani agocwo. Na riria mathire Jorodani magika atia? Magitema miti matwaranite na Elisha ni tondu ari ndungata ya Ngai. Na riria mundu umwe atemaga muti, ithanwa riake rikiruka rikigwa mai-ini thiini. Mwathani agocwo. Riria matemaga muti ri ithanwa rikiruka rigika atia? Rikigwa mai-ini. Thina ukinyita mundu uriku? Tondu riu ri egutema muti naki? Mwathani agocwo. Ekuhuthira ki gutema ki? Muti ucio. Mwathani agocwo. Mau nimo maundu maria tuonaga twathie twetwara ithuĩ turi aika. Mwathani agocwo. Riria wetongoria no nginya wakinya haria njira igeka atia? Igatura. Mwathani agocwo. Ni kaba gutwarana na Ngai. Tondu riria utwaranite na Ngai nduri hindi uri hoteka. Mwathani agocwo. Ona nduri hindi njira uri rigwo niyo. Mwathani agocwo. Ni tondu mundu uyu ri korwo etwarite wika ri kana korwo ni matigite Elisha na thutha ri angiekire atia? Mwathani agocwo. Hau niho mathina mangianjiriire. Ni tondu ndangiahotire gwika atia? Gutema muti. Ni tondu ithanwa riake ni rieka atia? Ni riagwa. Mwathani agocwo. Nake agikinya agikaya akiuga atiri, woi mwathi wakwa ĩ
riu mari akugwatio mwathani agocwo korwo matiarĩ na Elisha rĩ angĩakaire u mwathani agocwo korwo matiatwarĩte na Elisha kana matioimanĩtie ngoro na Elisha na korwo matiarĩ na ndungata ya Ngai angĩakaire u mwathani agocwo rĩrĩa ithuĩ twatuĩka kũhinyĩrĩrĩka kana tuona mathĩna tukayagĩra u tukayagĩra Ngai mwathani agocwo we rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ũkayagĩra Ngai waku mwathani agocwo nĩ ũtwaranaga na Ngai waku mwathani agocwo kana wĩtwaraga we mwenyewe wĩtwaraga wĩ wika mwathani agocwo ndungata ĩno rĩ akaire Elisha nĩ tondũ marĩ nake haha kwa haha mwathani agocwo rĩmwe nĩ tũraga njĩra na tũkora kiugo-inĩ kĩa Ngai mwathani agocwo no nĩ tuonaga mathĩna no rĩrĩa ũtwaranĩte na Jesu Kristo gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtũngana na kĩ ona watũngana na mathĩna ona matuĩka maritũ atĩa Ngai nĩ onagia mũndũ njĩra mwathani agocwo no koimĩra mwena ũrĩa ũngĩ wĩkĩ wĩ mũhotani na noguo ngugaga atĩrĩrĩ atĩ no kagĩa na ũira mwerũ mwathani agocwo wakugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ agwĩkĩire mwathani agocwo na mahinda marĩa ndungata ĩno ya Ngai akaire Elisha nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ rĩagwaha mwathani agocwo nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩũria kĩ rĩagwaha hakĩgĩa na solution ya mũndũ ũyũ nĩ tondũ ithanwa rĩake nĩ rĩagwa na akĩona atĩrĩrĩ Elija nĩ ekũhota gwĩka atĩa kũmũhonokeria ithanwa mwathani agocwo na hau mbere akoiga atĩrĩrĩ atĩ ithanwa rĩrĩ rĩtiarĩ rĩake rĩarĩ rĩake rĩarĩ rĩa kũgwatio mwathani agocwo nĩ kũheo ahetwo kana nĩ kũhoya kĩte atĩa ahoete tukona atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ithuothe rĩ nĩ kũhoya tũhoetwo nĩ Ngai tũkorwo twĩ mũhuro wa riũa mwathani agocwo atĩ we wĩ wathirĩ mũthenya ũrĩa mwene arĩ kũbatara no ũrĩthiĩ mwathani agocwo nĩ tondũ wa rĩrĩ thĩno tũrĩ agendi na hĩtũkĩri na ithe tiguo na no nginya tũrĩcoka kũrĩa twagĩrĩire mwathani agocwo na ndungata ĩno rĩ nĩ kũhoya ahoete ithanwa mwathani agocwo na rĩrĩa ahoire nĩ amakire mũno nĩ tondũ ithanwa rĩane nĩ rĩeka atĩa nĩ rĩora na rĩrĩa ũhoete kĩndũ kĩene rĩ nĩ ũrĩ wahoya kĩndũ gĩkora mwathani agocwo ũkarigwo atĩrĩrĩ wacemania na mwene rĩ ũkũmwĩra atĩa mwathani agocwo ona ũkũmwĩra rĩa thikũ rĩ ndũkũmaka mũno koguo ndungata ĩno nĩ amakire mũno nĩ tondũ ithanwa rĩarĩ rĩene na nĩ arigĩtwo gũthiĩ kwĩra mwene atĩa tondũ ithanwa nĩ rĩeka atĩa no nĩ tondũ marĩ na Elisha nĩ harĩ na solution mwathani agocwo nĩ harĩ na testimony atĩ no nginyagia arĩhotanĩrwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai mwathani agocwo ũguo nĩguo mũtũrĩre witũ wĩkagwo nĩ Ngai mwathani agocwo nĩ tondũ wa rĩrĩ we wĩ wa Ngai na Ngai angĩenda gwĩka ũrĩa kwenda nawe no nginya eke atĩa no nginya eke mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku nake mũndũ tũthome hau nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ rĩagwaha agĩkĩmuonia harĩa ho mwathani agocwo agĩkĩmuonia kĩ harĩa ho rĩagwĩte nĩ tondũ nĩonete harĩa rĩeka atĩa harĩa rĩagwa mwathani agocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ rĩrĩa we ũrenda ũndũ rĩ nĩ wĩraga Ngai harĩa ho kana ũgeraga mwena ũgathiũrũrũka mwathani agocwo ũgathiũrũrũka gakwaria ũma atĩ ũrĩa Ngai arenda mwathani agocwo rĩu korwo ndamwĩrire harĩa rĩagwa rĩ nĩ angĩamenyire ũrĩa kũrĩruta ũguo nĩguo tũhana mwathani agocwo Ngai nĩ aroka gũkũrathima no nawe harĩa gũtiga tiho areka atĩa tiho aragũkora mwathani agocwo agagũtiga wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mwathani agocwo agagũkora gwĩ kũndũ kũngĩ no gegũgĩkũrathima nĩ tondũ ndũrĩ harĩa Ngai ekĩte atĩa ũkahoya ihinda inene ũgacoka ũkona Ngai taikarire mwathani agocwo ũgakiuma nja no ndũramenya mũthenya wa Ngai nĩ ũrĩkũ mwathani agocwo agĩũka rĩ agakora harĩa wĩikarĩte ndũrĩ ho nĩ agũkũrathima mwathani agocwo ũguo noguo ndungata ĩno ya Ngai amũririe rĩagwaha mwathani agocwo nake agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩagwa haha mũndũ wa Ngai mwathani agocwo agĩkĩmuonia harĩa ho agĩkĩmuonia kĩ harĩa ho nĩ kaba gũikara he Ngai rekei tũtuĩke agweterera mwathani na Ngai nĩ arĩũkaga na agatũrathima na tũtigatuĩke akwahũka na tũtigatuĩke agũthina mĩena na mĩena mwathani agocwo nĩ tondũ rĩrĩa woima njĩra ya Ngai Ngai agũka gũkũrathima egũkora ndũrĩ kĩ
na gũgĩtũra ũkĩhoyaga no koiga mahoya maku matiĩkaga atĩa maticokaga no nĩ atĩrĩrĩ Ngai okire gũkũrathima agĩkora wĩkĩ ndũrĩ harĩa agũtigire Mwathani agocwo nĩ kaba gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na gũikara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrathima Mwathani agocwo nakĩo kiugo kĩa Ngai gatwĩra atĩrĩrĩ nake agĩtuaga thanju agĩgĩikia hau maĩ-inĩ thĩinĩ narĩo ithanwa rĩu rĩkĩrera Mwathani agocwo kĩu nĩ kĩama kĩaringirwo nĩ Elisha Mwathani agocwo nĩ mũkũririkana Elija rĩrĩa ambataga agĩgũithĩria Elisha nguo Mwathani agocwo nĩ tondũ amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ngwenda hinya waku maita matano kana maita maingĩ na nĩ tondũ we nĩ ũgũthiĩ-rĩ niĩ nĩ ngũtigĩrwo andũ arĩkũ andũ aya na nĩ marĩendaga kuona ciama iria ũraringaga Mwathani agocwo gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩaringirwo nĩ Elisha nĩ tondũ aikirie rũthanju agĩtua rũthanju Mwathani agocwo na atuire rũthanju nĩgetha amuonie he kĩndũ egwĩka atĩa egũikia maĩ-inĩ narĩo ithanwa rĩgĩka atĩa rĩkĩrera Mwathani agocwo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ithanwa rĩkorwo rĩrĩa cuma Mwathani agocwo koguo rĩaingĩra maĩ-inĩ rĩthiaga rĩgeka atĩa rĩgũthiĩ na thĩ koguo ndũgwĩka atĩa ndũkũrĩona Mwathani agocwo no Elisha nĩ atua mũtĩ aikia gathanju harĩa ithanwa rĩkũgwĩte Mwathani agocwo na nĩ rĩa cuma na ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra atĩrĩrĩ ithanwa rĩu rĩkĩrera Mwathani agocwo koguo kĩu nĩ kĩama ũcio nĩ ũndũ ũtangĩahotekekire korwo andũ aya matwatwaranĩte naũ na ũhoro wa Ngai Mwathani agocwo arĩ na arĩa ithe witũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai Mwathani agocwo mũthenya wa ũmũthĩ ngũmũririkania gũtirĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ ũndũ wa Ngai na gũtirĩ ũndũ mũnene mbere ya Ngai Mwathani agocwo koguo gũtirĩ ũndũ mũnene ũrũgamĩtie mbere ya Ngai Ngai angĩremwo Mwathani agocwo gũtirĩ ũndũ mũnene atĩ Ngai atangĩgwĩkĩra Mwathani agocwo bata nĩ ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai bata nĩ ũikare ũkĩhoyaga Ngai bata nĩ ũikare wĩhokete Ngai o ũrĩ ũmwe Mwathani agocwo na ndũkehere harĩ Ngai ũikare wetereire Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ agagũtiganĩria Mwathani agocwo na gũtirĩ hĩndĩ atagakũrathima nĩ tondũ we wĩ ndungata ya Ngai Mwathani agocwo takĩrĩkia ekoiga atĩrĩrĩ agĩkĩmwĩra atĩrĩ kĩyoere agĩtambũrũkia guoko akĩoya Mwathani agocwo agĩtambũrũkia guoko agĩka atĩa akĩoya no Ngai ithanwa rĩoirwo nĩ ndungata ya Ngai rĩoirwo nĩ mwene ithanwa Mwathani agocwo koguo kĩrathimo gĩaku ona gĩatambũrũkio nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ gũkĩoya Mwathani agocwo ona gũtirĩ mũndũ ũkeyoera kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩaku Mwathani agocwo na gũtirĩ hĩndĩ gĩkaheo mũndũ ũngĩ nĩ tondũ nĩ kĩaũ nĩ tondũ nĩ gĩaku ũguo nĩguo ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra atĩ amwĩrire wĩyoere nĩ tondũ riuma rĩaku Mwathani agocwo na nĩgetha atware kũrĩa gwĩka atĩa agĩcokie tondũ rĩtikiuma rĩake Mwathani agocwo nayo ndungata ĩno ya Ngai-rĩ ĩgĩkenera Mwathani agocwo ĩgĩkenera Ngai nĩ tondũ arĩ na thĩna na ĩkĩgĩa na ũira mwerũ atĩ nĩ ma ndungata ya Ngai nĩ ndungata ya Ngai Mwathani agocwo na rĩrĩa twaranĩte nayo ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhoteka Mwathani agocwo na tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũigire mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩnengerwo Mwathani agocwo na Ngai arathimaga mũndũ kũringana na kĩrathimo kĩrĩa ekwenda gũkũhe Mwathani agocwo tũkerwo atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ithuothe tũngĩka atĩa tũngĩiganana Mwathani agocwo nĩ tondũ rĩngĩ kĩrĩa ũrahoya nake Ngai agakũhe kĩndũ kĩngĩ Mwathani agocwo nĩ kaba gũcokagĩria Ngai ngatho na kĩrĩa Ngai akũhete ũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa Ngai agũkinyĩtie Mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ aingĩ mwaciaranĩirwo nao na angĩ matirĩ ho ona nĩ aingĩ mwainganĩire nao cukuru na angĩ ona matiarĩkirie Mwathani agocwo no Ngai nĩ agũkinyĩtie harĩa akĩte atĩa agũkinyĩtie Ngai nĩ akũrathimĩte ona nĩ aingĩ mangĩenda mĩciĩ na matirĩ na mĩciĩ ona nĩ aingĩ mangĩenda nginya ciana Mwathani agocwo na matirĩ rekei tũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihoya iria Ngai atũhete Mwathani agocwo na nĩ arĩ tũrathimaga nĩ tondũ ithuĩ tũtaraga moimwo no tũtitaraga
kiria Ngai atuhete mwathani agocwo ona kuheo muoyo muthenya wa umuthi ni kirathimo mwathani agocwo ona guka thiini wa nyumba ya Ngai ni kirathimo mwathani agocwo ni tondu tokinyagia kwi makomete thibitari mwathani agocwo ona kwi angi makomete nginya itanda cia micii matangihota gukinyukia na guka thiini wa nyumba ya Ngai tutikoyage undu ucio ro uguo mwathani agocwo ni tondu ni Ngai utwikire na ni Ngai uturathimite na muthenya wa umuthi rekei tutuike akwigwatira irathimo iria Ngai atwirire mwathani agocwo kiria wathirathimo nakio ni Ngai ukera Ngai thank you mwathani agocwo na ngirikia ni ngumuhe karugano kanini ka miti yari itatu mwathani agocwo miti yo yari githaka na yari minene muno no mutemi wa miti athia kuutema muti umwe akamwira atiriri nie ndukandeme nginya riria ngagia na undu unique kana undu utahana miti wengi ugatigwo ucio ungi naguo ukoiga utoguo mwathani agocwo ugie na undu unique gukira miti riku miti wengi mwathani agocwo no muthenya uria gwakinyire mutemi wa muti wa mbere agithi akiutema mwathani agocwo na tondu ni wahoyaga Ngai no kuiga ngenda ukuririkanagwo ni undu utari waririkano miti wengi mwathani agocwo naguo wa mbere watemirwo nigetha ugiaka muharati uria Jesu Kristo aciarirwo mwathani agocwo ni hari muharati ungiri wa Jesu Kristo na thio cio ndakire na unique yake ni tondu tuthoma ibuku ria Ngai ati akomirio ki muharati-ini wa ng'ombe mwathani agocwo na aria makiri na ng'ombe ta nimo ya atiriri ng'ombe ciriagira ki miharati mwathani agocwo no korwo watiko na ki na mbao kana na miti mwathani agocwo muti ucio ri ukihituka kigerio kia mbere mwathani agocwo naguo uyu ungiri ukiuga atiriri ni ngwenda gwaka kindu unique gukira muti uriku ucio ungi nake mutemi wa muti agithia kiutema agiuka agiaka meri iria Jesu Kristo ahunjagiria mwathani agocwo nithu ndona naguo ucio no ririkanagwo thiini wa ibuku ria Ngai naguo wari unique gukira ki gukira ucio ungi mwathani agocwo naguo wa gatatu riria wathire ugitemwo ri mwathani agocwo o niguo wahotanire ugituika unique makiria gukira miti wengi ni tondu riria muti ucio watemirwo wathire ugiaka kanitha mwathani agocwo kanitha iria itari yakwo ringi muhuro wari mwathani agocwo ni tondu watemirwo ukiamba Jesu Kristo mwathani agocwo watemirwo ukiamba ki Jesu Kristo ni hari mutharaba ungi munene gukira uria wambire Jesu Kristo koguo miti wetatu igithaka ikihotana mwathani agocwo ni tondu wa mwathani muthenya wa umuthi gwenda kumuria atiriri ni wikaga undu unique mwathani agocwo undu utahana ucio ungi mwathani agocwo ni tondu kirathimo giaku ri gitihana gi ucio ungi kirathimo giaku ni unique ta miti iriku ta miti ino itureririkanago thiini wa kiugo kia Ngai mwathani agocwo ni tondu ni kinene na riria urioka kurathimwo urirathimwo muthenya barigisi thaa thita andu magikaga atia makionagira ni tondu kirathimo giaku ni unique na kio ucio ungi ni tondu wa mwathani agocwo na murathime rekei tuhoe baba twagucokeria ngatho thaita umuthi Jehova twikwira ni wagirire Ngai na tukiuga wi mutugi na imokeku baba ni tondu wetikira gutwariria mwathani ni tondu kiugo giaku ni kiama na ameni Jehova matuini no tuturitie Jehova no tuturitie ugatuikaria Jehova kagatha ritwa riaku Ngai na tukoiga gutiri Ngai ungi hana tawe oretwa Jesu Kristo ndangi ndacokia ngatho thengiu ni guthikiri mwathani ni jiguaga
muonaga mundu uguo agithie na ki na bara ni mwamuigua ithe ya tumia tutire mbere na githe gituamba tutire mbere Ngai witu aturathime na kanitha wa St John's twi mbere muno makiria Grace mwathani witu akurathime agwike wega na akuhe uge ungi muingi wa gutauraga kiugo giake niguo wonage gya kuhe andu ake Ngai wa muoyo akurathime muno riu namo mahinda maya ni ngwenda tuheane iheo citu kwaya matutongorie na rwimbo Ngai uria wari kuo kiambiriria nawe uri kuo muthi rucio nawe wamaria tatu mwaki-ini Ngai akirutira mĩmĩrothi Ngai uria wari kuo kiambiriria nawe uri kuo muthi rucio nawe wamaria Kigiria ninga kwere kwa haudare daiketia ngoma na kero haude mwisho wakwa dakaya ndeigua gone modo na wewe hithoine uketigwa haudare daiketia ngoma na kero haude mwisho wakwa dakaya ndeigua gone modo na wewe hithoine uketigwa ni watamurire motoka-ine motoka wari kundu wera-ine utiare mai kana kiruru ava ukigiria nigatuika kuo gitumi kia Ngai kunduta kuo nimenyithia riothe makete ngoro maracoria maitho mao mone mwihoko wao niũthundũkĩte gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo nĩmenyithia rĩothe makete ngoro maracoria maitho mao mone mwihoko wao niũthundũkĩte nĩwatamũrire motoka-inĩ motoka warĩ kũndũ wĩra-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo rĩuriganĩrwo nĩ mathĩna torĩa maĩ mathereraga harĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩra na kĩroko rĩuriganĩrwo nĩ mathĩna torĩa maĩ mathereraga harĩrĩa ũkomete ũkahurũka utuko harĩra na kĩroko nĩwatamũrire motoka-inĩ motoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ava ũkĩgiria niĩ ngakuĩte kuo hau ndarĩ ndaikĩtie nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ na wewe hitho-inĩ ũkĩnjigua nĩwatamũrire motoka-inĩ motoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ava ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo nĩwatamũrire motoka-inĩ motoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ava ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo. Thengio mwathani ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa nginya gũkinyithanĩtie na ithuĩ nĩ tũkuonete kũgerera maũndũ maingĩ na rĩu mwathani nĩ twakinya ihinda rĩa kũrĩa iheo citũ o haha mbere yaku twagĩcineana moko-inĩ maku twatuĩka wa gũcirathima cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa mwathani ũkwenda twahoya cithi cirathimĩtwo nĩwe twandirikana mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake kũheana
twahoya mwathani utuike wa kũmũririkana na kũmũkĩra na njĩra ya mwanya mũno. Ririkana arĩa maheana kũhĩtũkĩra pay bill, ona twamaneana moko-inĩ maku, twahoya atĩ wega waku na tha ciaku nĩ gũtuĩka cia gũkinyĩra harĩa mbeca icio ciumĩte mawĩra-inĩ mwathani marĩa tũrutaga ma biacara, ma mĩgũnda, ona ma kwandĩkwo. Koguo othe mwathani ũkũgerera ũrehete irathimo ciaku. Ici twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu, twahoya ũtuĩke wa gũcirathima, ona iria ciatigwo mĩhuko-inĩ ya ndungata ciaku, twahoya mwathani ũtuĩke wa gũcirathima, na nĩgetha mwathani cituĩke cia gũteithia o mũndũ. Nake ũrĩa waga mwathani twamwĩtanĩra na kũrĩ we, twahoya atĩ wega waku na tha ciaku nĩ gũtuĩka cia kũmũcerera, na ti-itherũ nĩ ariugaga atĩ ti-itherũ nĩ onire kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha ũkage nyũmba yaku ena kĩndũ gĩa gũcokeria ngatho. Twagĩcineana harĩ we rĩu kũgerera thĩinĩ wa Yesu Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ atũtwarithia wega, nĩ atũhe Roho wake mũtheru atũtongorie. Na niĩ ndamũtongoreria nĩ Esther Wanjiru wa Wagaca, ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Mahinda maya nĩ ngwenda kũhe Linda Grace nĩgetha atũrĩkĩrie, na harĩa mũngĩigua ndamũhũrithia bump kũmĩona itekũmĩonaga atirĩ Rekei tũrũgame kanitha na nĩgetha tũhoe. Na rĩu mwathani witũ Jesũ Kristo we mwene na Ngai ithe witũ, ũrĩa watwendire na agĩtũhe ũhoreri wa tene na tene na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake mũingĩ, arotũiyũrĩrĩria ũhoreri ũcio na atũme tũikarage twĩiguĩte wega ciĩko-inĩ citũ ciothe njega na mĩario-inĩ itũ yothe. Naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara rĩu na ithuĩ ciothe. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Tũrĩkie na rwĩmbo 185 goca mwathani. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, na mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma, no theri wayo ũgatuĩka nduma, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ
gũkũ thĩ